Thukuru wa kothi cia moko wa Thika nĩ ũmwe wa thukuru ngũthi cia kothi cia moko kaunti-inĩ ya Kiambu. Ĩndĩ thukuru ũyũ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mũhatĩkano wa arutwo kwa ihinda rĩrĩ ũrĩ na arutwo matanyihĩire 15,000, kũrĩa rĩu thirikari ĩrĩ na mũbango wa gwaka thukuru ũngĩ wa kothi cia moko itũũra-inĩ rĩa Goshen. Nĩndacokeria Ngai ngatho mũno tondũ gũkũ nĩkuo tũgũkorwo tũgĩthondeka Makongeni Technical Training Institute. Mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a ũrĩa warĩtie hĩndĩ ĩrĩa ararugũragia waki wa barabara ĩrĩa ĩkũnyitithania itũũra rĩrĩ na barabara nene ya Garissa, augĩte marĩ mũbango-inĩ wa kũrĩkia kũgũra mũgũnda wa Goshen. Nĩ mũrona nĩ gĩthaka na nĩ mũciĩ mwega mũno, no ndũkoretwo ũhetwo maendeleo for a while, na nĩkĩo twoka mũthenya wa ũmũthĩ kũnyitithania barabara mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ. Ongereire atĩ gwakwo gwa thukuru ĩno nĩ gũgũkorwo na umithio mũnene, kuona ona nĩ gũkũhingũra matũũra maya marĩa makoretwo matigĩrĩirwo na thutha harĩ ũkũria. Training Institute na nĩ kũhingũra itũra rĩrĩ rĩothe, tondũ nĩ mũramenya cukuru ciũkaga na maendeleo, ciũkaga na thitima, ciũkaga na maĩ, ciũkaga na barabara, so itũra rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩagĩra. Maĩ nĩ tũgũkena mũno mũhecimu atũingĩrĩria maĩ, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo na thĩna mũno na nĩ atũ promise. Thitima twambĩrĩria haha twĩkĩrĩre tũthiĩte nginya na harĩa ũguo. He andũ maiyĩte mĩgũnda ya cukuru, wona twaingĩra matũra o tũrĩa ndĩigire gũkũ Thĩka, mũndũ wothe ũiyĩte indo cia thirikari acokie. Oho mũmbunge Alice Ng'ang'a no athũrimĩte waki wa gũthinga marima ma barabara ya Mũgũga kwa Waya na Kĩganjo Kona 3. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.